Githi wa sambaza furaha na Safaricom no ratuikani matora-ini ma kirima gutigirira muingi ni wakinyirio gikeno. Kabuni ya Safaricom enyitanaine na kabuni ya Royal Media Services kugwira miaka 24 ya utungata mukaru. Mwarigito wa mohoro witwa Mwangi wa Maina ari mugithi-ini uyu kuria gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Tunyitanaine nake na njira imwe kwa mwatumenyithie utugi no tana uri utwaritwo gicigo-ini kiu ni Royal Media Services hamwe na kabuni ya Safaricom. Mwangi wa Maina angikorwo ni uratuigwa muthe ona turagukungwira ni muthenya wa gukenerera na gukungwira athuri ugitutaragiria mwaga uria wi gicigo-ini kiu. Negatho cia mwanya Muriuki wa Muchoki ndirakwamukira na njira igwete kuma tauni-ini ya Uthaya guku ni kaunti-ini ya Nyeri kuria mugithi wa sambaza furaha na Safaricom urokire kwambiriria guku thutha wa muthenya mugima wa muthenya wa ira gutuikania matura matiganite ma kaunti-ini ya Murang'a kuria turambiriirie tauni-ini ya Kiano na turarikiriria tauni-ini ya Kiria-ini. Umuthi mugithi uyu wambiriirie guku tauni-ini ya Uthaya na tugukorwo tugithie matura matiganite gutambia utugi utana na gikeno gia thiguku ya Kirithimathi kiria gikoretwo gigitambirio customers na a Kenya othe ni kabuni ihotanire ya ukinyaniria guku bururi-ini kabuni ya Safaricom. Na Muchoki atari kuria marigu ndirenda kwaraniria na afitha wa Safaricom guku kaunti-ini ya Nyeri tondu kwiragwo mucii umenyagwo ni murariti muroki koguo we ari ta afitha wa Safaricom guku kaunti-ini ya Nyeri niwe ugutwira maundu maria mahariirie customers ao hamwe na aikari a guku kaunti-ini ya Nyeri. Ndirakweha ukuhiriria ha bwana wa Shira utwire ritwa riaku wira uria urutaga kabuni-ini ya Safaricom guku kaunti-ini ya Nyeri na ni maundu mariku muhaririirie customers anyu guku mugithi-ini wa muthenya wa umuthi. Njitagwo Mwangi wa Wachira nie ndi kuria ndutagira wira kuria Nyeri duka-ini ya Safaricom. Muthenya wa umuthi ni tukoretwo guku kundu gwitagwo Uthaya tugiuka kurehe sambaza furaha na Safaricom tunyitanaine na Inoro na tugoka kwira customer aitu ni wega ni gukorwo na ithi miaka 24 na tukamehoya tuthie na mbere nigetha mathie na mbere kunyitanira na ithui na umuthi ntumareheire iheo mwanya twina mburi twina nguku twina irio cia mutu na maguta na kinya credit twinayo t-shirt ciekuo atimia tutimariganiro twina leso ona ni kuraura thiini wa kaunti ya Nyeri kwina mafuri turoka tukamae nigetha tumwire asante sana customers aitu ni gukorwo mutinyitirire miaka yo 24 na utukinyite ni mutumite mutukinye ho customer aitu na muthenya wa muthe turi kuma guku tukiuma guku Uthaya turorete kuria kundu gwitagwo Mukuru-ini tume Mukuru-ini tuthie Karatina na turirikiriria haria skuta Nyeri koguo korwo wira-ini yo tuterere nigetha tukwe kiheo giaku na tukwire sambaza furaha na Safaricom na Inoro. Thank you bwana wa Shira. Negwenda njaranirie na umwe wa aikari a kaunti ya guku Nyeri na muikari wa guku tauni-ini ya Uthaya aria mahotete kwihotanira iheo itiganite. Toguo waigua bwana wa Shira agitariria ni maraheana iheo cia thimu, iheo cia nguku, iheo cia mitu, mafuri, t-shirt na indo itiganite. Na hari kanda ya gwatira thimu atwire mbere yo arahuthagira thimu iriku na ruto ni arikia kwamukira thimu njeruri araigua ate gutambirio gikeno giki ni kabuni ya Safaricom. Twambiriria na ritwa riaku. Irago Eriki tuko ndereba noko ani ndakena muno ni hetwo thimu ye ndigiuga Safaricom etule ndahuthagira kabambe no ndahuthagira thimu nene thini ii thimu ino yaku tondu kwina maundu maingi tiga kuhura thimu na kino ndirakuhotithagia kuingira nenda-ini cia ukinyaniria hi ukorwo kihuthira thimu ino yaku gukinyaniria maundu mahana atia? Nigukorwo gikinyaniria maundu maingi tandu nigukorwo ngiona kama uria kuri Nairobi ngavana wa Ngogoyo ni murata wakwa nigukorwo ndikimuonagira online riu Muriuki wa Muchoki toguo waigua auga thutha wa kwihotanira thimu ino ni arikoragwo akirorera Inoro TV live imwe kwa imwe nenda-ini citu cia ukinyaniria kuria mwena wa YouTube tondu riu ena thimu njeru tondu ria rari nayo ndingira muhotithirie kuhuthira nenda cia ukinyaniria na YouTube. Haha hena ungi wihotanire gicogo tugikaribitha thiguku ya Kirithimathi. Hiyo twire we ni warikia kwihotanira njogo waigua atia mukinyeirio mwaga wa Safaricom guku tauni-ini ya Uthaya? Twambiririe na ritwa riaku. Amaritwa ni Alex Delito kuma Uthaya na kindu kia mbere ni gucokia ngatho gwi kabuni ya Safaricom tondu ni ahota kuhe nguku no to nguku tu peke yake ni ahota kuhe mataririo maingi ta ma insurance ya thimu ingitwo gute no nguga ni thengio na ndakena muno.
Thengio muno, karibia haha mama, utwire niki wewe hotanira na kambuni ya Safaricom ukumira atia muthenya wa umuthi. Ni ha maritwa njitagwo Vivian Njeri Karanja na nindakena muno ni Safaricom mahe nguku na ga shopping ni nguhota kuruga cabaci na gakuku gakwa ndikaruge wega na mutu na maguta mahe indo ciothe nginya cukari ndiramacokeria ngatho ni undu wa nginya Pochi la Biashara ndina mukawa ni nguhota gutumirwo mbeca through Pochi la Biashara and I'm very happy kuma guku thaya. Wow, thank you very much. Muriuki wa Muchoki tugitiriha ndirenda kwaraniria na afitha ungi wa Safaricom go county-ini ya Nyeri ajira wira uria arutaga na ni motungata mariku marakinyaniria kuri ma customers ao guku county-ini ya Nyeri. Twambiriria na ritwa riaku no twira wira uria urutaga go county-ini ya Nyeri. Thank you very much. Njitagwo Njoroge Robert na ndutaga wira guku Nyeri County, ndutaga na Safaricom. Nini territory account manager, ndutaga wira wa support customer a biashara othe, kuona internet, gwekererwo Pochi la Biashara, gwekererwo pay bill othe ndie mekagira. Then rita riri tura enjoy na tugasambaza furaha guri customer itu othe. Tuima haha turathie Mukoro-ini, tuthie Karatina, tucoke Nyeri, rucio tugathie Chaka, tuthie guo na tukarikireria o kuria Rubate, Tharaka Nithi kuria tugakona medical camp nene muno tunyitaniire na county government ya Tharaka Nithi. So thikiriria itothe, roria itothe, customer itothe, thie na mbere na kuenjoy na mukona Christmas njega na Ngai witu amurathime. Amen. Thengio muno, Muriuki wa Muchoki taguo wakorwo ukionera na kwiguira gikeno githiete na mbere gutambio guku tauni-ini ya Uthaya, no gikeno mama nguku ikihotanirwo, thimu ikihotanirwo, t-shirt ikihotanirwo, mafuri makihotanirwo na indo itiganite. Nie ndiguku county-ini ya Nyeri tuguthie na mbere na kurumanira na mugithi uyu na kuria guothe ukurugama tugukorwo tugikurehera umemereki uyu niguo tukuonie gikeno kiria kirathie na mbere na gutambio ni kambuni ya Safaricom unyitaniri-ini na ceceni cia Royal Media Services mugithi-ini uyu wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi. Muriuki wa Muchoki gagucokeria mwaro wiku studio. Asante sana, thengio muno mundu gwitwo Mwangi wa Maina ni gutumenyithia uria mwago ucio rathie na